Kasongo aende asiende? Na Karida je? Karida je? Karida aende asiende? Karida ni one term, si one term. Kasongo na Karida waende pamoja. Katiguo andu aitu. Katiguo. Nie ndoka kumenya atiri. Mwibangite atia ohoro wa kiathi kiana atia kiathi mundu ni Karisi niwe candidate wa one term neguo mundu wa one term no wa Karisi neguo ni mutueta matua ni aigana magathura Karisi. Karisi anatosha atoshi? Aingie asiingie? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wangapi nasema Karisi tosha? Karisi tosha? Yedoka kumwira atiri andu aitu Karida mena Kasongo marauga ati muguthura muthende kia hinya ati kia hinya na nekio ndoka kumwira mutikenderio guoya ndoka kumuikaria na kumurugamirira ndi mutongoria wanyu na ngoikara guku nginya Karisi akehiti agatangazo. Mimi wewe Kasongo hapana tisha watu yangu. Wewe Kasongo umetusumbua ya kutosha. Unakuja hapa kutisha wa Mbeere atuwachague Muthende mkiwa na Karinda atunaambia atatangazwa na nguvu. Wewe Kasongo ujue mimi ndio dawa yako, rigiji yako hapa Mbeere. Kasongo aende asiende? Ate Karinda arerire Kasongo andu wa Mbeere ni andu athini matire kiene matire kihariro ate maheo mbeco mbembe ta nguku ate ni maguthura Muthende na ni ndiramwira atiriri ici cia Kasongo ri murie neguo jogu ndiguthikwo na migua ninge ngombe ndigukwa na iria yambe kamwo icoke ekue no mbeca icio cia Kasongo ndugatware mucii na ndugatukanie na ciaku na ndukarehera mwana cukuru kana ugure mburi icio rere ha buroti tau kana urehe mundu thire winake waku ni mbeca nume ciina thakame ya jenzi no mbeca ire no kure menyere kura ya Karisi ekuo no muhenio na mbeca ne Karinda mugaruruke Karisi no mugaruruke murie mbeca na mbeca ciothe titire thire na itire rithiti gotire mundu ngikuria kiuria turaugire murie mweri 24 tuhinge mukawa tuhinge kathu tukahinge turie cia Kasongo turie cia Soprano turie cia Karinda turie cia Ruko turie cia Muthende tucoke tuthure tondu Karisi niwe athuri marona niwe wagiriire atimia makauga niwe wagiriire andu akanitha anake airetu niwe rore arutite ari MCA wa Mumiji na ndie ndaria na atongoria guku Mbeere JB Muturi Lene Kivuti uria watutuma tondu nyina ni arahurukire ira maito wake mwathani ra muhuruki no ni twarikanira ni tukumuhurira thimu wa mugeithie hau ni hega nigetha mwire wendi wake ithuĩ twoka kumwira atiri mutucaririe gitio andu a Mbeere gutire hindi Kasongo angiuraga ciana auge ciana ihurwo rithathi ya maguru mucoke inyue muthie muthure mundu wake wa UDA no tuko twihingicite katiguo na andu matunyarare muno marigwo kaituri andu a muthemba uriku katiguo koguo nie ndimwire ndoka twe guku kumuikaria inyue ni nyumwe na kura wira witu ni kurangira kura yanyu ndikaiyo ni Kasongo mena Karinda no cio wira ni tukuru inyue murugame na njamba yanyu gitu Karisi na ni gukira tene thaa cigana dinachara ni mugacererwo mukorwo raini ni thaa 10 tuikie kura itari aikio Mbeere North nigetha Kasongo amenye
ithu andu a nyumba ino itu Mbeere Mwebu Mumiru Mutharaka Mugikuyu tuli andu akuheo gitio twamuthurire agicoka agitugaruruka agituhenia agioka agithukia githomo giathondeketwo ni Mwai wa Kibaki agithukia Linda Mama yathondeketwo ni Uhuru wa Kenyatta agituhenia bara ni gwikirwo rami na ni maheni akiuga ni agutwekera mbeca muhuko tuna tunini twari natuo akiru kati gwekire ni muongo si muongo Kasongo aende asiende na hii uchaguzi ni watu ya Mbeere versus Kasongo hata si Karisi na Muthende githurano gike ni Kasongo turashindana nake turenda andu a Mbeere monie Kasongo ndagacoke kwagira andu gitio niguo ni mukamuonia adabu tondu mundu uyu twamuthurire agituherania na kirikaniro ati ni mundu mwega agitwendera maundu maingi ma maheni guku Mbeere akiranira barabara akiranira thitima gutiri undu arieka agacoka akoraga ciana agacoka waiye tigarite iratho rithathi ya maguru mundu ucio ni mundu moru ni ta nyamu ya githaka na inyu andu a Mbeere Ngai aheana mweke mumuonie ate ithuĩ tũrĩ andũ tondu ithuĩ tũmwetereire 27 no inyuĩ Ngai arehe mweke andu a Mbeere amuhe kanya mbere tondu 27 ĩ kũraihu mũbundithie mũndũ ũyũ adabu nĩ mũkũmũbundithia wangapi watafundisha Kasongo adabu wangapi harambe harambe nĩ mũranjiguire kĩrĩrĩmbĩ nĩ ndĩramũheire ũhoro nĩ mũraiguire hihi ati Kasongo angetucinda gukuma andu a Mbeere mungiconoka mutingikaria handu ati mundu oragite andu akauga ciana irathwo maguru ati andu a Mbeere makaumira magathura mundu wake munginyararwo mwagirwo gitio andu marigagwo andu a Mbeere kai mari andu a muthemba uriku no nie tugone ndemo inyui Kasongo na mui akamumanya mweri 27 niguo ni andu a Mbeere ndemo ona kaitha tigere kwirigithia ni amui katiguo kaitha ni amui kana mui ni kwirigithia ile motivo pachanagia na no mukamupachania 27 Kasongo ni woto ya andu a Mbeere na ndoi Mugikuyu ndoi Muebu ndoi Mumiru turenda handu ha Gikuyu handu ha Miru handu ha Muebu handu ha Mutharaka inyue andu a Mbeere Ngai ni aheana kanya mwire Kasongo tuli yao atumenya wega tondu thatui wega tumekubaliana si ni mzuri Kasongo ajue sisi watu ya mlima ni watu tukiamua tumeamu wewe Kasongo hii watu ya mlima Kenya wakiwemo wa Mbeere nikiwaongoza tulikupatia kura 47% ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kufika pale ukatugeuka ukaleta madharau ukatutukana kutuita wakabila ukaharibu uchumi ukaharibu hospitali ukaharibu masomo ukaua watoto alafu unafikiria sisi ni rejareja hawa watu ya mlima Kenya walikufanya rais ndio watakufukuza hawa kweli ama uongo na tunataka kuanza tariki 27 UDA ni yakuire goko kade yakuire na igana maroga UDA ni yakuire mathiko ni mari mathiko ma UDA ni mari mathiko ma UDA ni mari ni mukaumira guthika UDA anaka ni mukeja irima mbere mweri 26 anake mweja irima mweri 26 na mwatibia na athuri na anake moke mathika UDA izikwe harambe ndera rundi mwetire mwanake uyu gwitu Karisi niguo nagetha moyo horo na muhoe kura nderwa ryo thutha atigona andu angi hau riu kamoira Karisi okite ngoja kidogo wacha wazee kwanza huyu mkoji akiongea saa hii ataharibu mkutano unajua mkoji ndio dawa ya Kasongo na dawa ya Karinda wacha wazee waongee kwanza si ndio mnajua mheshimiwa JB Muturi